Kiroko kia umuthi kaunti ya Kirinyaga yarukirwo ni ndeto ya kieha kuhuruka gwa seneta wa mbere Mwalimu Daniel Karaba uria wanatungata ta mubunge wa Kirinyaga gatagati matena meri na gucoka gutuika seneta. Mubunge wa Kirinyaga gatagati Gacoki Gitari akiuga kaunti ya Kirinyaga ni uritwo ni mutongoria njamba na urari gituge gia kaunti no. Ni undu ona kieva muno ni kurus muthuri tocio muthuri turendete muthuri aterumagira mundu muthuri atacokanagiria na mundu urekindeire ati Karaba ona mungera akorago different camps ya politics ni undu tukorago Karaba ndarari akwariria uru na ndarari arege gucemania nawe na no nyende andu othe especially meuteti magena kaundu kau gakorwo gifuatiria. Gitari augite Karaba arari mwendi githomo na guthundura mathukuru maingi riria ari mubunge cigo-ini giki na nginya gukorwo ari muikari giti wa kamiti ya githomo bunge-ini ya Senate. Ni undu wona ciana ri ni tutirenda kumenya kana ni Jubilee kana ni ndui. Karaba ni mutongoria wa Kirinyaga oma tukwaria kinya na president twarie na governor at least avutie kana kamwe ka mucio ucio kagerie kuingira iratu-ini cia Karaba gakithie na mbere. Niru ndimenyete ka kuna murenda gwika oteti kou at least no nyende mwana wa Karaba omwe ingire thirikari ritu ra Karaba tutingitikira riurire. Muikari giti wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ino Ndagitari Muriithi wa Kang'ara agicakaya murata wake wa hakui na urari mutongoria kiama-ini giki. Na ithui Ithanjeri na turugaire muno nake muthenya turari mathiko ma brother yake turanyitanira na maundu mothe turanyitanagira ithuothe na tu ni arendete githomo kiu no kio nguga gitwarithio wega thirikari twarithie githomo wega tondu Karaba na Health oguo nyina Njeri arauga Health SHA ni menyerere itumire NHIF tugiuka SHA ni menyerero andu maribo. Wa Kang'ara ugite Karaba arari mutongoria mwendi thayu na nginya uteti wake arahuraga na njira ya thayu akienda atongoria guthingata migendere no. Anake ni aramendete muno no the ni akoretwo namo Mheshimiwa Gitari we ni uwi na ni arendaga muno kumoria mokire moe kura na matige guoya. Karaba hurukire kirogo kia umuthi thutha wa gutwarwo thibitari-ini wa ACK Mount Kenya riria kwamukagira urigitani. Sadly ni kuigua Karaba ndarari murwaru arari kinya na arata ake na maratigana wega no tukuga ni undu ni wendi wa Ngai family ya nyina wa Njeri tumiririe na twitikire uguo na Karaba tumuvurukie wega. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.